Mwithayo. Shalom, shalom. Ni hakwa ndi thayo. Muthikiriria na mwiroreri wa Jess na Soro. Ni twacokereria na gutuika tutikirigaine na ni mwihoko wakwa ati Mutumbi ni akumenyereire o toria nani amenyereire. Ni ngikoretwo ngigerera one or two things no Mutumbi ni akihotaniire na ni ndagicokereria nigetha tuthie na mbere na kurora uhoro uyu twaragia uhoro wa ma na muthenya wa muthiri ngwenda twirute uhoro wa uthingu, righteousness, na ndenda tuyurie atiriri no kuhoteke mundu akorwo muthingu in this life kana riri kwanagia andu magitirire uthingu? Are you able to remain righteous amidst temptations? Koguo ri tukuruthiriria uhoro wa mwanake umwe wa wendirio ni aria nyina. Ni twi rugano ruu wega etagwo Joseph kana Jusufu na ni igwirirwo uiru o toria umuthi kuhana na uiru hindi ria yothe waingira ni hathiaga maundu matari mega tondu mundu akuiguira uiru mundu ucio ndangikorwo ena tha nawe no akugere ngero o yothe no akuragithie no heane mbeca uninwo we mwenyewe no akwikirire irio thimu no eke anything akweherie na niguo gwathire kesi ino ya Joseph. Riu ndenda turore atiriri ni anyitwo ni a strip nguo ciothe na ikihakwo rangi na igitwarirwo ithe nigetha itherwo atiriri muruguo no anganya mwira murire na ni twacoka tuke nginya haha endio na ni endio muci umwe wa mundu mwari munene kuria Misiri na niwe witagwo Potifar kana Potiphar na hindi ria endirio ri ndenda turore atiriri ni mathina mariku agereire tondu ni tuigua atiriri ona at one time ni ikithirio thiini ni mutumia wa Potifar. Mukuru ucio ri endaga makomena na mwanake uyu koguo ri turore atiriri in the real sense what transpired ni atia gwathire na mbere tondu twahota kugaga atiriri Jusufu ni ageririo magerio macio ri mahanaga atia. Koguo ri ni tukwambiriria na ino no ndimitire part 1 ya are you able to remain faithful or are you able to overcome sexual immorality? Are you able to overcome sexual immorality? Kuri andu maigaga atiriri ni magerio-ini ndekorire magerio-ini tiwe wika wikoraga magerio-ini. Jusufu ni ekorire magerio-ini na tareke tuigue gwathire atia. Ni nguthoma ibuku ria Jasha tondu Biblia ri ndituheaga uhoro uria gwathiite wega ndirutanagia wega one by one na nikio nguthoma ibuku riri tuthie na mbere tukionaga atiriri gwathire atia step by step. Karibuni. Na ria ndirathoma Jasha 44 twambiririe haria 14 tukwambiriria 14 kana reke twambiririe o haria 11 it doesn't break any bone from 11 and Potiphar took Joseph and brought him to his house that he might serve him. And Joseph found favor in the sight of Potiphar, and he placed confidence in him and made him overseer of his house, and he delivered all that belonged to him over into his hand. So Potiphar ri hindi ria onire Jusufu ri twerwo Jusufu agiitikirika maitho-ini make na akioya mamuraka akimuigirira maundu maria mothe Potiphar ekaga ri akiona mwanake uyu ri uyu niwe riu ndehoka akimwihoka. Haya koguo ri nyumba-ini yake yothe ri niwe woragio uria guguthie we Potiphar riu akeura murigo na akihuruka. Tareke tuigue
And the Lord was with Joseph, and he became a prosperous man, and the Lord blessed the house of Potiphar for the sake of Joseph. Na twerwo atiriri, onendetio ri, onahetwo mamlaka ri, mutumbi ari nake all through. Koguo ri ni arathimire nyumba ino ya Potiphar ni undu wa Jusufu. Haya. And Potiphar left all that he had in the hand of Joseph, and Joseph was one that caused things to come in and go out, and everything was regulated by his wish in the house of Potiphar. Koguo ri ni aneo mamlaka ni etikirika, koguo undu wothe ungiekikire niki kiroima mucii wa Potiphar, niki kirathie, niki kiraingira, Jusufu niwe wari responsible. And Joseph was 18 years old. Ni tuigwa atiriri, mwanake wari youthful 18 years ri, ona guku bururi uyu turi witu ri, ni hindi mwanake ucio akinyaga kuoya kibandi. Koguo ri 18 years ni in fact ni hindi auma teenager, ni hindi arathie aruge teenager atuike adult. Haya. And Joseph was 18 years old, a youth with beautiful eyes and of handsome appearance, and like to him was not in the whole land of Egypt. Twakirwo atiriri ari kirorerwa. Ni Mugikuyu niwe kuga kirorerwa ni kuga atia. Ni ane mwanake murungaru. Na riu ri, ona ndarungarite ni undu wa ati uria aciaritwo. Apart from that, ni ari na watho wa mutumbi. Watho ni utumaga mundu oneke more beautiful, more handsome, na andu makendaga kumwirorera. Reke tuthi na mbere. And at that time, while he was in his master's house, going in and out of the house and attending his master, Zerika, his master's wife, lifted up her eyes towards Joseph, and she looked at him, and behold, he was a handsome and well-favored youth. Mwanake ogwetwo Jusufu agithie in and out mihango-ini yake ya o muthenya, ni atwara kina haria, ni acoka mutumio wa Potiphar kana Potifaru akihugura akirora akiona hi na mwanake uyu ni muthaka akirorerwo akiharukwo ni ndai muno. Haya. And she coveted his beauty in her heart, and her soul was fixed on Joseph, and she enticed him day after day. And Zerika persuaded Joseph daily, but Joseph did not lift up his eyes to behold his master's wife. Twerwo atiriri, hindi ronire Joseph ri akimwiririria na akiambiriria day by day, tikuga ati ni muthenya umwe, every day, day by day, akiririria atiriri akome nake makosa ke tuigura gwathire. But Joseph did not lift up his eyes to behold his master's wife. We Jusufu ri ndari hindi etikirire kurora mutumia ucio ati we atuike wood kana etikanirie nake uguo endaga magike. Tareke tuthie na mbere. And Zerika said to him, "How attractive is your appearance and form! Truly, I have looked at all the slaves and have not seen so beautiful a slave as you are." He akimwira niiri ni nduraga guku na ndina ngombo nyingi muno, no nie ndiri ndona ngombo ingi thaka tawe na ya kwiriririo. Haya. And Joseph said to her, "Surely he who created me in my mother's womb created all mankind." Jusufu aramucokio mandiko-ini akamwira atiriri, ni uria wanyumbire ri no wombire indo ici ingi ciothe na andu othe niwe wamombire. And she said to him, "How beautiful are your eyes!" Riu ni ambiriria kumuikia magerio-ini. Maitho maku ni mathaka. How beautiful are your eyes! Hey, ni guguthuka.
with which you have dazzled all the inhabitants of Egypt, men and women. And he said to her, how beautiful they are while we are alive, but should you behold them in the grave, surely you would move away from them. Akĩmwĩra rĩu rĩ, maitho maku rĩ nĩ mathaka mũno mũno, no rĩu rĩ ũngĩkĩhota atĩa ũtuĩke atĩ ũgathio mbĩrĩra-inĩ na maitho maku ũguo me mathaka. Nĩ ambĩrĩria rĩu kũharũkwo nĩ ndaimono ĩno ya last. Arageria always and means. Haya. And she said to him, how beautiful and pleasing are all your words. Please take the harp which is in the house now and play it with your hands, and let us hear your words. Akĩmwĩra o kinya kanua gaku mũgambo waku, ciugo ciaku nĩ ciugo njega. Toya kĩnanda harĩa ũhũrĩre, ũhũre we nyũmba tũigue mũgambo ũcio waku. Haya. And he said to her, how beautiful and pleasing are my words when I speak and praise my God and his glory. Nake Jusufu nĩ amũgarũrania amwe atĩrĩ, mũgambo wakwa nĩ mũthaka tu, o ngĩkumia mũnyũmbi na ngĩmũinĩra. And she said to him, how very beautiful is the hair of your head. Hey, rĩu ningĩ nĩ ambata mũtwe wake. Aramwĩra njuĩrĩ ĩyo yaku nĩ thaka atĩa. Behold the golden comb which is in the house, please take it and curl the hair of your head. Akĩmwĩra rĩu rĩ, ingĩra nyũmba woe gĩcanũri kĩrĩa gĩa thahabu ũthondeke njuĩrĩ nayo ĩtuĩke kare kana coil. And he said to her, how long will you speak these words? Cease to utter these words to me and rise and attend to your domestic affairs. Akĩmũria atĩrĩ, nĩ nginya rĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnjĩra ciugo ici? Ĩtĩkĩra ũkĩre wĩtue busy na mawĩra maku ma nyũmba. Jusufu nĩ anjibia kũhiũkĩrwo. Haya. And she said to him, there is no one in the house, and there is nothing to attend to but to your words and to your wish. Akĩmwĩra gũkũ na gũtirĩ mũndũ na gũtirĩ mawĩra niĩ ndĩ namo. Wĩra ũrĩa ndĩ naguo tu rĩ no ha gũgwathĩkĩra na gwĩka o ũrĩa we ũngĩenda. Rĩu no wona ndaimono ĩrutaga wĩra ũguo. Yet, notwithstanding all this, she could not bring Joseph to her. Twerwo atĩrĩrĩ, ona gũgĩthiaga ũguo wothe rĩ ndahotire kana ndasucceedire kũu kana gũtũma Jusufu eke wĩhia nake. Neither did he place his eye on her, but directed his eyes below the ground. Jusufu rĩ akĩrega biũ kũmũrora na maitho. Were arĩrio rĩ aikaraga arorete thĩ. And Zerika desired Joseph in her heart, and that he should lie with her. And at the time that Joseph was sitting in the house doing his work, Zerika came and sat before him, and she enticed him daily with her discourse to lie with her or ever to look at her, but Joseph would not listen to her. Atĩ Zerika ũyũ rĩ o mũthenya nĩ aentaicaga nĩ agucagĩrĩria Joseph akamwĩraga ũka tũkome nawe, nake Jusufu akĩrega completely. And she said to him, if you will not do according to my words, I will punish you with the punishment of death and put an iron yoke on you. He akĩmwĩra rĩu warega gũkoma naniĩ nĩ ngũkũherithia na iherithia rĩa gĩkuũ. Akĩmwĩra gwĩkĩra iron yoke nĩ icoki rĩa cuma nĩrĩo ngũgwĩkĩra na wekĩrwo rĩu rĩ githĩ ti gũkiuga rĩu ũrorete kaburi. Tũigue. And Joseph said to her, surely God who created man loosens the chains of prisoners, and it is he who will deliver me from your prison and from your judgment. Kĩmwĩra surely kana ũhoro ũrĩa we wama nĩ atĩrĩrĩ, mũtũmbi ũrĩa wombire indo ciothe rĩ niwe ũkũnjohorania
na icoki riu uranjira tondu niwe wohoraga andu na akamaruta njera na akamehereria matua maria matuirirwo matari ma kihoto. And when she could not prevail over him to persuade him and her soul being still fixed on him, her desire drew her into a grievous sickness. Hey, mukuru ni nginya ni akurwara hindi rionire piu ni aremwo piu ni Jusufu agituika akirwara. Ni tuiguaga rugano rungi rwa mwanake warwarire wa Daudi etagwo Amnon, na arwara ni undu wa mwari wa nyina wetagwo Tamaru, ni undu wa kwimwiririria kinya akirwara. Nake o haha ri ni aingirwo ni ndwari, ngwiciria ni depression yakimuingirire to twerwo atiriri her desire threw her into a grievous sickness. Ndwari yari nene muno. Verse 27, and all the women of Egypt came to visit her, and they said to her, why are you in this declining state? Atumia aria mari kuu othe they were concerned, magioka kumurora makimuria atiri niki uthiete o githiaga thi niki kirakuria. You that lack nothing, surely your husband is a great and esteemed prince in the sight of the king. Should you lack anything of what your heart desires? Na kimurari weri na ndukiri kindu wagaga ri niki kiraguthumbura na muthuri guo ri akoragwe munene guku kwa bururi uyu ni munene ni atamburikanite niki we wagite. And Zelika answered to them saying, this day it will be made known to you from where these disorder springs in which you see me. Na ikimera riu ru muthio ni hindi mukumenya haria thina wothe woria hana haria oroima. And she commanded her maid servants to prepare food for all the women, and she made a bouquet for them. And all the women ate in the house of Zelika. And she gave them knives to peel the citrons to eat them. And she commanded that they should dress Joseph. They should dress Joseph costly. They should dress Joseph in costly garments, and that he should appear before them. And Joseph came before their eyes. And all the women looked on Joseph and could not take their eyes from him. And they all cut their hands with the knives and they had in their hands, and all the citrons that were in their hands were filled with blood. Ni athondekithia iruga na akimera umuthiri ni hindi mukumenya ni kiria kireka atia kiria kirandia. Na atumia acio ri agiathana Joseph ekirwo mathaga, ekirwo nguo njega cia goro na arehwo mbere yao hindi yo kwari athondeka iruga riu. Na hindi ya Joseph okire twerwo atiriri ati atumia othe maitho mao ri matiumaga haria ri makimurora oguo thi na makiriganirwo ni mekuriaga matunda macio megutinangagia. Handu ha kuria matunda gutinangia ri matinangagia moko twara twao moko na tuhiu mahanine tandu matuika zubi magitinangia twara magitinangia kinya thakame ri ikiyura haria o mundu ari. And they did not know what they had done, but they continued to look at the beauty of Joseph and did not turn their eyelids from him. Ate ona hindi no yothe ona thakame roira ri matiramenya uria mareka. Athire ona mbere na gwitinangia thakame igithie na mbere na gwika atia na kuuma. And Zelika saw what they had done and said to them, what is this work that you have done? Behold, I gave you citrons to eat, and you have all cut your hands. Riu Zelika ri nake akimera ati ni ati o mweka ndimuheire matunda muri riu ri ni moko manyu muratinangia. And all the women saw their hands, and behold, they were full of blood, and their blood flowed down on their garments. And they said to her,
This slave in your house has overcome us, and we could not turn our eyelids from him on account of his beauty. Magĩkĩmera rĩu ngombo ĩno nyũmba ĩno yaku rĩ nĩyo yatũhota tondũ we ũthaka ũrĩa naguo rĩ tũtingĩagirĩrĩria nĩkĩo wegĩka maũndũ maya. Haya. And she said to them, surely this happened to you in the moment that you looked at him, and you could not contain yourselves from him. How then can I refrain when he is constantly in my house, and I see him day after day going in and out of my house? How then can I keep from declining or even from perishing on account of this? Agĩkĩmera rĩu inyuĩ no mũthenya ũmwe mwakĩona ngombo ĩno na kinya nĩ mwaremwo nĩ gwĩtirĩrĩria ũthaka ũcio. Niĩ rĩ na ndũraga gũkũ nake rĩ ngamwĩroragĩra akĩingĩra akiuma agĩthiĩ ũũ no ũũ rĩ mũgwĩciria atĩa niĩ ndĩha. And they said to her, these words are true, for who can see this beautiful form in the house and refrain from him? And he is not your slave and attendant in your house. And why do you not tell him that which is in your heart, and permit your soul to perish through this matter? Magĩkũmũria rĩu rĩ nĩkĩ kĩgirĩtie ũmwĩre wetĩkĩra kwĩyũraga nĩkĩ ũbataire ũkĩmwĩra ũrĩa ngoro yaku ĩraigua. And she said to them, I am daily endeavoring to persuade him, and he will not consent to my wishes. And I promised him everything that is good, and yet I could meet with no return from him. Ekĩmera niĩ rĩ ndirĩ ũndũ itageretie ngamwĩrĩra kũmwĩka maũndũ manene maũndũ mothe nĩngeretie no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe arĩa aretĩkania naguo koguo no mĩtie ngoro. I'm therefore in a declining state, as you see. Koguo rĩ niĩ nĩkĩo thiĩte na mbere na gũthiĩ thĩ tondũ rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ nĩaregete maũndũ marĩa ndĩramwĩra. And Zelica became very sick on account of her desire towards Joseph, and she was desperately lovesick on account of him, and all the people of the house of Zelica and her husband knew nothing of this matter, that Zelica was sick on account of her love for Joseph. Koguo rĩ mũtumia nĩathiĩ na mbere na kũrwara nĩ ũndũ wa wendo ũyũ araigua no ririkane ti wendo enaguo etagwo lust kana merirĩria moru nĩmo maya mamũgerete ngero tondũ Saitania akoragwo akĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩ wendo. It is not love. It is not love. Tondũ nginya mũthuriwe gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩkĩ kĩramũrĩa akĩrwara na akĩrwara. Haya. And all the people of her house asked her, saying, why are you sick and declining and lack nothing? Andũ a nyũmba yake makĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte ũrware na ũrathiĩ ũthiĩte na thĩ every day andũ kĩrĩ kĩndũ ũraga. And she said to them, I do not know this thing which is daily increasing on me. Nĩahenania kĩmera niĩ ona ndiramenya nĩkĩ kĩrandĩa o mũthenya. And all the women and their friends came to see her daily, and they spoke with her. And she said to them, this can only be through the love for Joseph. Rĩu nĩamoimbũrĩra atumia arĩa mokaga ũcio nĩ atumia o ng'enyũ take. Agĩkĩmera rĩu rĩ kĩrĩa kĩrandĩa rĩ nĩ wendo ũyũ ndĩnaguo wa Joseph. Entice him and seize him secretly, perhaps he may listen to you and put off this death from you. Rĩu nĩ kwambia kũbangwo mĩbango magĩkĩrwo mũhenereriei mũmũnyitĩre na hinya hihi rĩ inyuĩ ahota gwĩtĩkĩra nĩgetha gĩkuũ gĩkĩ rĩ tondũ rĩu mwenyewe nĩakĩmerire atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndorete gũgĩkua kĩmera gĩkuũ gĩkĩ rĩ gĩtikae kũmũcokerera rĩu nĩ mahatithio. And Zelica became worse from her love for Joseph, and she continued
to decline until she scarcely had strength to stand. Mũkũrũ nĩ arwarire ũyũ kinya ateathirio na mbere na kinyagia akĩaga hinya wa kũrũgama na magũrũ, ndangĩahotire kũrũgama ĩtondũ rĩrĩ kinya atarakĩrĩa irio ndarĩaga. Haya. And on a certain day, Joseph was doing his master's work in the house, and Zerika came secretly and suddenly fell on him. And Joseph rose up against her, and he was more powerful than her, and he brought her down to the ground. Ati o Joseph agĩthiĩ na mbere na mawĩra make rĩ, mũthenya ũmwe rĩu haha no igua mũkũrũ ndekũrũgamaga ona ndoima na hinya, no rĩona Joseph ndaimono ĩrĩa thĩinĩ wake rĩ yamwĩkĩra hinya arũgĩrĩra mwanake arenda rĩu kũmũrĩpu. Ndiĩ korwo waigua mũtumia arĩpĩte mũndũrũme arenda rĩu kũmũrĩpu, nake Joseph rĩ arĩ na hinya, akĩrĩ kĩmwana kĩna hinya, akĩmũtugutania akĩmũthinĩkania na kũu akĩmũtindĩkania kĩgwa. Haya. And Zerika wept on account of the desire of her heart toward him, and she supplicated him with weeping, and her tears flowed down her cheeks, and she spoke to him in a voice of supplication and in bitterness of soul, saying, Have you ever heard, seen, or known of so beautiful a woman as I am, or better than myself, who speaks daily to you, fall into a declining through love for you, confer all this honor on you, and still you will not listen to my voice? Agĩkĩra Joseph atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ũrĩ wona mũtumia ũngĩ wĩna wendo ta ũrĩa ndĩnaguo na mũtumia mũthaka akĩrorerwo, wĩciria ndakĩrĩ o mũtumia mũru akĩrorerwo, na rĩu rĩ ndũraga ngũthaithaga mũthenya na ũtukũ na kinya ndũngĩthikĩrĩria. Tũthiĩ na mbere. And if it is through fear of your master, lest he punish you, as the king lives, no harm will come to you from your master through this thing. Now therefore, please listen to me and consent for the sake of the honor which I have conferred on you, and put off this death from me. And why should I die for your sake? Hey, amwĩra rĩu rĩ, akorwo nĩ gwĩtigĩra ũretigĩra mũgwathi kana mũthuri wakwa, ndũkamake, ndarĩ ũndũ angĩgwĩka. I think mũkũrũ ũyũ nĩwe wagĩathanaga, akĩmwĩra rĩu rĩ ni handũ hangĩkue nĩ ũndũ waku rĩ, rĩu ĩtĩkĩra ũnjiguĩre tha. Haya. And she ceased to speak, na agĩtiga gũkĩaria. And Joseph answered her, saying, Refrain from me, and leave this matter to my master. Behold, my master does not know what there is with me in the house, for he has delivered all that belongs to him into my hand. And how will I do these things in my master's house? Akĩmwĩra njeherera, maũndũ macio mothe ũranjĩra rĩ, mwathi wakwa ũrĩa ũhete wĩra rĩ, kana ũrĩa ũnjĩraga rĩ, maũndũ rĩ ndarĩ ona mũthenya ona ũmwe arĩ angiria ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ nyũmba ĩno. Rĩu rĩ ingĩkĩhota atĩa kũmwĩhĩtĩria na njĩra ta ĩyo? For he has also greatly honored me in his house, and he has also made me overseer over his house, and he has exalted me, and there is no one greater in this house than I am, and my master has kept back nothing from me excepting you, who are his wife. How then can you speak these words to me? And how can I do this great evil and sin to God and your husband? Yusufu nĩ athiĩ na mbere na kũmũria atĩrĩrĩ, ingĩkĩhota atĩa? Gũtirĩ kĩndũ ngirĩrĩirio gũkũ o tiga we peke yake. Koguo rĩ ingĩkĩhota atĩa kũmwĩhĩria? Now therefore refrain from me and speak no more such words as these, for I will not listen to your words. But Zerika would not listen to Joseph when he spoke these words to her, but she daily enticed him and to listen to her.
And it was after this that the brook of Egypt was filled above all its sides, and all the inhabitants of Egypt went out, and also the king and the princess went out with timbrels and dances, for it was a great rejoicing in Egypt, and a holiday at the time of the inundation of the sea hall, and they went there to rejoice all day long. And when the Egyptians went out to the river to rejoice, as was their custom, all the people of the house of Potiphar went with them, but Zelika would not go with them, for she said, I am indisposed. And she remained alone in the house, and no other person with her in the house. Koguo nĩ tuona atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ kwagĩa na sherehe yagĩa bũrũri wa Misiri, na andũ othe nĩ mathiĩ, othe arĩa marĩ kũu, ngombo, mũthuri we, andũ arĩa othe we akiuga atĩrĩrĩ, we ndangĩtĩkĩra gũthiĩ. Koguo haha nĩwona plan nĩ yambia gũcorwo. Tareke tuone atĩrĩrĩ, temptation ĩno nĩwona ndĩarĩ a one day thing. It was every day. Weri ugeretio maigana. How many times? Ndikwenda tuthie na mbere muno because of time, but next time nitugoka tuigwe atiriri what happened. Mukuru ni eregithia guthie, auga ndangithie we netigithia. Tareke tukarora atiriri ni mucoro uriku enaguo, na mucoro ucio enaguo ri ni ukurira. Will she succeed? Na aga go succeed ri, what will happen? Tondu ni wona atiriri ni arwarire biu, no gwakinya ona Joseph daimono uria ino ya last ikarahuka akamurugirira. Koguo ri tureuria atiriri, are we able to overcome sexual immorality? Today uria kuhana, thi uria hana ri, no tuhote kwirigiriria mehia maya ma utharia. Are we able to overcome that? No uhote kwirigiriria. He mundu ungi wari na igerio tariri, yes, ni twamuona. Uyu ni Joseph. Nitugathie na mbere next time itikira tutwarane o hamwe, na nitugaga atiriri turaringiriria andu uhoro wa gwathikira watho wa mutumbi na uira. Hatari undu ungi, we don't have any other business tiga kuringiriria andu. Njira ino yathiikirwo ikithingwo ikihumbirwo, taru mehia ta maya ma sexual immorality igituo ni nomo. Rihia riria ritumaga mutumbi akuone wina magigi, rihia riria ritumaga ati nwatuika defiled, rihia riu rigituika riu ona ti mundurume na mutumia, ni mundurume kwa mundurume. Haria tukinyite haria Sodom and Gomorrah makinyite. Tareke tuigwe atiriri no uhote kwirigiriria, tumenye you can. Niki tondu watia mathani, roho wa ma ni okaga kuri we, according to the book of John 14 verse 15. Akorwo ni munyenda, ucio ni Yeshua oigaga, akorwo ni munyenda murimenyagirira mathani makwa, na ni ngahoya ithe witu amutumire muteithia, na niwe roho wa ma. Na roho wa ma ri ndangitikirwo ni kirindi. Kirindi ni mundu wothe utari watho-ini. Koguo ri hindi ria wahingia mawatho ma mutumbi, roho wa ma ni eguka akuhotithie guikara ta uria riu Joseph aikaraga, wigiririirie mehia o mothe, na ni gwathikira mathani mothe hatari gutithia. Na ni tukiugaga atiriri, the gateway haria riu twambagiriria ni uhoro wa kuhuruka thabatu utekuhe any excuse, na irua ria tuhi. Icio ni sign iria igiri cia mutumbi cionanagia we mwirumwe nake, we nwaingira kiraini kihingo-ini, kana nwaingira
kiugo-inĩ kĩa mũtũmbi. Rĩu waingĩra kũu rĩ, rĩu wakĩambĩrĩria gwathĩkĩra maathani o mothe o ũrĩa matariĩ. Njuge nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria. Ũngĩigua nĩ wateithĩka, you can share with your friend. Ndĩtaga Jesna Solo Media. Ũshare nĩgetha atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũreruta rĩ, andũ mathiĩ magĩkaga atĩ, makĩmenyaga. Until next time, I will say goodbye. See you. Shalom, shalom.